Kane gacathi uria wa kuma nyumba iratahwo mai gacathi uria wekirire thurua ria thiini ndi standard 7 ni ndirikanaga gathurua ria gakwa ka mbere hindi ria ndokire ngireherwo na kaumite ciringi 2 ndatuira mahuti wiki ngima wanja witu tondu twatuaga bara ngaumira hau bara ngaina mirugo ndona mundu okite ngathinura koraga sati hanini nigetha mone thurua riakwa ni turu ni ndonete tari achievement ni ndireirwo thina-ini mundu wakomeire uriri ni uriri wa mbere karango gukomera ndakomerire ngirua na ni brother yakwa wathire nginengerwo uriri nigetha ndue tutigagithukie ritwa kogu no nginya muririkane ndiriona kaundu kare ga guthondeka mucii witu na guthondeka mucii wakwa ciana ciakwa itikano ni ore ndekire atia tari tukehaga gacathi atirire mucii uyu thaici mucii uyu urathire mutumia waku ni kuikaraga mutumia wakwa ndoigwa nikuo ndakeire baba na mutumia uria munini nikuo mari mutumia wakwa na ciana ciakwa maikaraga ku kwina nginya nyumba ingi njakite hau kando icio wonire ni ciarutia wira na ngaka ciaga cia ngoko na ngacoka ngadiriru mai na ngekira matangi iguru ni undu wa neighbors uguo kwina andu aingi muci ucio wina andu aingi mateithikagira ku undu wa mbere kwi hindi no tuiguithane ithuĩ twĩ haha ondu ungithikiriria gacathi akiheana rugano ruu kwi hindi mundu atindikagwo ni maundu nginya ti andu tiwe ugaga ndari sawa no wamurora ni uiguaga mundu ucio ndari ki kana itiguo na thaa ici ni no njuge confidently tondu tukoretwo tukiaria na thimu maita maingi Jose na njoo no wathikiriria rugano rwa gacathi he is not okay ndirauga ndari okay ati nigetha demotement the truth but the truth is Ngai agiteithia turikie kuriha thiri uyu ni arabatara guikara thi na mundu eiturure maundu macio therapist amwaririe tondu ndirona mundu ukinyite alefo ya ati ici ni indo ciakwa guku nikuo mutumia wakwa ari guku nikuo aciari akwa mari guku nikuo ciana ciakwa iri na othe merekeire kuma ngari ni ndirameroreire igithie na irathie iyo ni thiu na ndingicoka na thaa ici his last hope ni mucii ucio naguo niguo ureka atia urathie andu aria mahoyaga Ngai ni no hoya atiriri apart from kunyitirira gacathi na mbeca rekei tumunyitirire na mahoya ithuĩ twĩ haha no twĩtĩkanĩrie ũguo ũndũ ngoro-inĩ yakwa nĩ ngũiguithĩka ndanacemania na andũ aingĩ maragerera maũndũ mahinda maritũ but ũrĩa mũthuri ũyũ araheana rũgano rwake nĩ ũkũigua harĩ maũndũ maramũthĩnia no rĩu niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ekaga na nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Junior wa Gĩthogoro na nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ mucii uyu otoguo tunyitanire moko twahoya tutaingirite live Ngai no ateme njira na mamuthuri uyu age kwirorera mutumia wake makirutwo mucii giconoko already kiri in public domain ondu hindi ya auction ya makuruta poster na magacinyagia na mutu wa ngano magacikira ikingi-ini keno ato ni ndi mucii na hau ndahoya Ngai dikana kinye stage teo agikorwo auction ya gwitu murango uguo niguo mekaga it is shameful it is traumatizing ati mwihoko waku ati urarani urathoma undu urathoma mucii waku werekeire guthie gikingi-ini kiria muganga kutoka Tanzania akoragwo ekiritwo it is shameful no nĩ tũgwĩtĩkia Ngai my brother ati Ngai nĩ agũka na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na no ngwendaga gucokeria aini othe ngatho
na gucokeria Karangu ni arahurire muthenya wa ira nie ndi reke ndamwire ona gutire kundu ngwiciragia toroka no kaba kwaria ma Karangu turaria aranjira ati Ngai ni ekurehe njira tumenye ura tugwika atia no are no maratuhurira thimu niguo njokire rucini ni nguhurire Karangu toru ni nguthiaga uguo Karangu aramwira nima rimwe mundu ni akoragwo hatikaine na nduramenya uria ugwika no Karangu ni akirega ni akamire thuru njokeri muthuri ugwitwo Jose Gatutura ngatho ni Jose Gatutura ni ahurire Jose akoheaga uhoro ukona ta wina mbia moko anyumiriria muno anjira nuona hwaini ni ukuona uria Ngai egugwikira ngarigo Jose tondu ugwika atia anjira reke tucemanie hwaini reke tubange ni tukubanga na Karangu tucemanie handu hwaini riu nie ndauma Murang'a gutire kundu kungi njekire atia thire ngietereire uria Jose kunji baba Ngai akurathime Ngai ni akuhuthirire na njira nene riu gacathi na macambiki makwa inyuĩ mwi hau mutikanagerere gaturoma kau gutire ruo runene ta kuona ati ni wainuka mucii na nduri na thwiti ya kana gaku karia kanini na mamu wao ndurenda kumwira maundu maria uragerera ugacoka ukona ka message thimu-ini ugaikirio message mucii waku ugatahwo mande na tigutahwo kwirwo ati uri heroni urerwo riu tutingiaririria tukinyite riu na bengi we ni uranyita uri ndiraiga tutingicoka drawing board ingitwirwo ati riu roni riu murire ha 50-50 tutingicoka hau asa ni itho uri heroni kana twandikanire kwa wakiri mbeca ici karehwo thutha wa muthenya fulani na niguo tuma gwika muthenya wa umuthi na matuhe umuthi wiki ino twerwo twike ati mande tugacitwara by mande tukorwo turikitie kuria mbia ciao Ngai ni akuheana riu twina nginya mande uko tuhe twina nginya by mande na ona wiki we mweri umuthi ni mande ona wiki we mwe ni nguiguaga ni mekire wega no ni ndemu muhurire rucini ndamwira atiri haria ndathie ndikwenda gutira no ndirenda gugwikirira mbeca ici wikire ngari maguta uthio kuo no mwire atiriri Akarangu ni moire rugano rwaku hadi ona ndigo postete ndacoka riu ndahura ndirio hurire mundu gwitwo Keru wa OJ Kogi Keru anjira mubangai ndahurira mundu gwitwo Joy wa Macharia ndahurira Sir James ndakuhurira mundu gwitwo Jose ndahurira Chairman Githae tuyuranie ni atia tungika na nie ndina uma Ngai ni akuheana njira eno na nie ndirenda riu aratakwa riu twambe tutige riu na ndeto cia kwaria riu mwitikire riu turute mbeca o kiria mundu enakio etiguoi turute mbeca nigetha riu tuhote guthoma marito ma andu aria marathi na mbere na gutuma na riu tondu thimu ciereri nacio moko riu nguciikira cirio cieri gwikira haha thimu ici cieri na namba ya thimu ni 0722 731 787 0722 731 787 0722 731 787 okiria wina kio na Ngai witu ni agukurathima nona mundu wetagwo Joyfrey Mwaura no watu 500 Edna Maina 500 Jane Gataro 300 okiria wina kio tuma naye watu mokanyandikira send haha commentini na Ngai witu ni akumurathima 0722 731 787 kuri marauga na megutumite tene ona ria megutumite tene Ngai aro marathima ya gatho tondu maumara ivue mojo ngasi ni kiria 10,000 oh mojos nake mundu gwitwo Soro ni aguikiria 2000 aikirie gacabi okay 0722 731 787 okiria mundu enakio turikaniire andu aria matauma kuo tukiambiriria live ino twauga ona ngikorwo ni ukoragwo na grudge na mundu o wothe wi haha twambe tumirugamie umuthi tukamioya rucio tigukwira umiteanirie rucio riu gwakinya thina mbere na kumena mundu uriku ucio but for tonight tuthie na mbere turenda andu 3,000 mangiruta mundu 2,000 tuhonokie mucio ucio aciari yake mutumia wake gutigakinya handu gutuike ati othe ni maingatwo othe ni marutwo mucio ucio ni undu wa thiri okiria wina kio Sorone ni aguikirie na ndamukiria kirigire thank you 0722 731 787
o kiria mundu enakio ona kuri marauga rucio no magatuma Ngai aromarathima andu ni maratuma na wendo heta hutagio nigetha yuge text Gethua man Indo etigia DJ Jesse ya moyo na Kenya tuma 1000 mbele tuitako Rachel wa Trista ya tuma 1000 Mheshimiwa Aris Nanga MP wa Thika Town wow Zeuga Mama Simba na Kenya in the morning yagatuma 50,000 wow Mama Simba ni na Mheshimiwa Aris Mheshimiwa Aris Ngai amurathime muno onake Ithi matirato nyitirira andu Ngai na riu ungirora tu message ni turaruga kuruga ati andu ni maratuma 0722 731 787 okiria wina kio 0722 731 787 Martin Kogi ucio ni Martin wa Roma TV wangu hali Westlands Matsa na kiranzi kile shilingi Ngai amurathime muno Matsa menswear God bless you girisha kuigire ni cia kinya kuri marandika sent director muratawala shadia gwitwo Kenneth Wanyoki kana we chairman wa BFI the Big Bang Initiative yadumira akigema thank you udamite beshina okay amen okay kwenda kuma update haria tukinyite no turathii wega by the way juge no turathii wega reke ndimwikirire namba ici ciere tondu thimu cia gacathi nicio ici ciere na ndina cio onera yuma live TikTok ni twarenga 0722731787 ndirenda andu 500 matuhe mundu ngiri kana andu 1,000 matuhe mundu 500 thimu ino ihure tumenye na ino ni eka atia ni aihura 0722731787 muratwara shabi wetago Kenya wa office of the governor wa Kirinyaga na Kenya gutumira 5,000 shiringi 5,000 Ngai aromurathime kana wanjiru wa waya na Kenya tuma 1,000 uria wabote wow Mr Amos Mwangi ni huja eko ni huja uria wi haria onake ni atuma 2,000 thank you so much Mheshimiwa Huja Ngai arokurathima muno 0722 muna atia 0722 731 787 Wanjiru wa waya mundu gwitwo Wanjania nagenio muno ni ngiri yaku akinyete stage ya kuga ati Wanjiru acokerio ngiri na ndoe mutitige na ndeto icio abai mumeamukira na ngatho twamiamukira na ngatho muno Wanjiru wa mirega andu acio ndumoi 0722 731 787 tukara ni gatuma ngiri Nyagasho ni atuhe 3,000 thank you Zero 0722731787 mundu gwitwo Ann Kiarie igana riaku ni ria Kenya Jennifer Wabo igana riaku tugire okiria mundu enakio niki areka atia araruta etiguo 0722731787 Purity Kairemia yakurathime Ngai cia ndago ni ciaunikaga gaicunji ni wageithie ko tuku na twi live na ndagwikira live guhe namba ya thimu iria turatuma support itu ndenda tuhonokie mucii uyu ndenda understand mundu gwakite mucii na agekira rumu 17 koge
iyo gire ti investment nene muno 17 ona mugira na mutumia aku ciana ni ciakura reke tutige na muci uyu tutwe BNB kwaria uma ndoge kararira na itiguo na investment yo yothe niyo yerekeire guthie ni undu wa milioni cigana ithatu Ngai arogutumanira ngwendaga kuheana namba eno njuge ni kurenga ndirarenga story na ndirarenga ni undu wa ndamba kurugamia hanini ti kurenga ni kurenga kurugamia ndarugamia hanini nigetha ndimuhe namba ya 0722 731 787 0722 731 787 okiria wina kiotuma riu twerekeire haha nigetha tukinye tondu uria mathaa mahana ndona ni thaa thita etigiti ndirenda uke uturehete kahora ndugukirenga o tui uke uturehete nginya haha twakinya atia ati thaa ici ngari ni watahwo na thaa ici nayo nyumba ni yekirwo ibango kuria posters undu posters ihuire keno ogo uhoro wothe ona ungithiururuka tauni ya keno mawikirite ta uria muganga kutoka Tanzania ekiragwo nyumba eno ikiritwo auction yacio ni aria oru muno thiini wa thi Ngai ndakanareke magoka gwaku tondu ni maramenya ndui ni wega twaragie to be realistic kana itiguo ni maramenya mucio ni wao no nigetha magacoka makandigiconoko iguru wa uguo ati thaa ici keno no uge ni crusade iretanirwo kwa gacathi mucie na ni muguri wa nyumba mareka atia maretha Ngai arotuma nyumba iyo ndigathie amen ndirauga Ngai arotuma nyumba iyo ndigathie amen ndirenda mundu gwitwo gacathi uturehe haha twakinya haha atia riu niguo gwagithire na ni twagiukire ni undu wa corona na tuma invest tungiuririkana riu mucie witu ni hindi ndiroka ngikaga atia ndiroka ngithondekaga ngikaga tumaundu na tu investment tungi niho twathire tugikinya riu tutire kindu na nona riu amenya riu tuindo turia twarire hindi ya corona tugikorwo ndire na fruit na roni numenyeririkane ni rurugamitio ni twacokire tugiuka ngianjiriria gwaka mucio ucio ngiuka njakite nginya ngikinya handu hari ndiranyitithania indo ici cieri kuhonoka na maundu maya mago